mekuria thutha aria megukita na Bishop Jill uguo ni kwagirire muno mwana one kuheana andu eri ni gwita Sami watosu okay ngaithanie we sawa aya ate no ilma Sara igati no hinya we mutike muno nyo na dema keteta my brother ukara utugethie kigo kimwe tu na tutorete nawe ndio twambie group ile yake itago itumete uko kitirikana ya twambeta nawe Faith and Hope tikru vida grupo tiri grupo de todo na kaita mo alo kabere mwana adoshio the memo no shio mahana ni maro kabere no ne todo diko na tawa kwa kuheana hindiki kabisa my brother Raketi hai kwa Nikararia Mwathani Jesu agocwo nĩ hĩndĩ kararia rĩu maitho makwa ĩtagwo John Kĩnoiya na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani cirikaga kanitha wa Pefa Church harĩa Thũnĩ nĩ ndoka nĩ tondũ wa kũrehera mirabi ciakwa kũrĩ mũrata na kũrĩ family ya Karagu Mũraya mũrata wakwa wa hakuhĩ na ũrĩa ngwenda kuga Karagu kĩrĩmano kĩnenehe na no gĩtendere no Mwathani Jesu arĩ hamwe nawe. Maandĩko ma Ngai marauga nĩ aratũnyita guoko na agatunyita na guoko gwake kwa ũrĩo. Kũrĩ andũ othe rekei tũhoere family ĩno na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Twĩ hamwe mũno kwanjĩrĩria thaa ici na gũthiĩ na mbere. Ngai witũ mũke wega. Thank you Mufea tondũ wa kũhekanĩka. Asante. Thank you kamũrikĩra karahekega tũtitũra mũno tondũ dada Sara quality handũ-inĩ haha mũnini wa chairman quality ha chairman twakairwo ũkahaha wakĩrwo ndĩmuonire akĩingĩra na ndiramuona oh gũkũ thĩinĩ hau nja dada Sara njĩra ũkwenda njĩte gũkĩ Wajoi ukahaha hau nĩ dada Sara ũranjĩra tondũ nĩwe ũrabanga wĩra mwena-inĩ ũcio ũrĩrai Wajoi karahekega tafadhali Mwathani agocwo Mwathani arogocwo rĩngĩ nĩ kũrarĩrĩra ndaremeire wakĩathiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ikamarikana rĩngĩ. The family poleni sana tahadiaragia muno tiendete kwaria muno ningoragwo na emotions nyingĩ muno kwa sababu tu brother Kagema, he was a friend, a colleague and a good person. Nikamweleza kwirari hihi leo jitikiria tujue umwe as a content creator kindly do erosio wako juu kesho yako no matter what reke maundu mamwe twiguire gutoko twiki atia. Let us give the family time ya kubu utiki dukio no tari wahetukira ndakimenya rĩrĩa ũkahetũkĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩrĩo ũkamenya mũndũ ya mũndũ akoragwo na nĩruo rũtaiguanagĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũkaigua ruo ta ruo rĩngĩ eterera ũkinye hau ũkerwo marĩ ũrera arĩa angĩ nĩtũkũrumwo mũno nĩtũkwanũrwo no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩwe wĩna kĩhoto tĩtigwo andũ a Ngai Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩwe wĩ kĩhoto kĩa mũndũ nĩwe wombire mũndũ na nĩwe woyaga muoyo wa mũndũ. Whatever you say, remember you have your day. Utire kuye kari muthenya wayo.
the family Karango Rugamo. May God strengthen you. Rugathikiririe maundu maingi. Says mom, everyone mukorwo na hinya ni undu wa Ngai. Ni uguo ni guthii tukorana tukianurana na hau uguo na Ngai wangu amu eterai tuthikwo siku 8 tu, one after 8 days. Now do whatever you want to do. Let us give our brother a decent send off. Detue murendete muno, si munampenda, ni munamwendete ni munamwendete. Angĩkorwo nĩ ũramwendete wĩhinyĩrĩrie tu, ona angĩkorwo mũcene nĩ ũkũwacaga wĩhinyĩrĩrie kidogo tu, wata kũharwo nĩ mũcene ũreke tu harwo thikũ icio nyanya nĩ rũgatuma twanina ũhoro ũyũ sawa harwo tu umĩrĩria kwĩna kadaya stop twarĩkia rĩ ũkaũheana. Let us give our brother a decent send off for the sake of this one, for the sake nĩ ũndũ wa ngoro yake na harĩa akomete nĩ tũmũhe gĩtĩo. Nĩ twĩrutĩrei tũkamũhe a decent send off na mĩhuko itũ na mahoya maitũ tũmanyitĩrĩrei nĩ ũguo for now. Twĩna content creators aingĩ ero na ara inasugua content creators penye huko msimame juu ya time ucio etagwo si wa gaturume ucio etagwo wa refuse no give hau kwina Magire, kwina Waithira, kwina Sinjanj uyu etagwo shake etagwo shake na ne bishop shake na nitukwendete muno. Thank you very much. Asante. Joki wa ndegwa uma guku jokieko ni aguka ni undu wa mwena ucio ungi. Thank you. Wake Ere kiageithanie. Kugeithania. Ere kiageithanie please. Kuguta mwana ucio. Waba ko umenya. Ukamwe no kigeithania. Mwathani agocwo muriega. Ndikĩnjĩke ũguo nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ Ngai mahinda mothe. Njĩtagwo Njoki wa Ndegwa kana komanda. Ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ Mwathani. Ndĩ mũini na ũhongerio mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Niĩ ndiaragia mũno andũ-inĩ. Njaragia kũrĩa ũguo nenda-inĩ. Kagema ararĩ mũrata wakwa mũno na Ngai arokĩmũhe kĩhurũko gĩtathiraga. To the family, Ngai aromũmĩrĩria. Asante. Tũhũrĩre Njoki wa Ndegwa rũhĩrĩga na cia gĩothe. Hau nĩ hagĩrĩire mũno. Mũkũrĩno wothe wĩ gũkũ chairman ũnjĩtĩkĩrie moke haha mbere Reverend Timothy tukatĩri gugu nyuma tawa Jesũ na Reverend Jacob na matha mũkũrĩno wothe wĩ nyũmba ĩno rĩu noke haha saa no warutire ndũgũgĩũka ũmũthĩ Okai haha nigetha nekere Martin microphone ĩno na Timotheo mũtũhe rwĩmbo rũmwe tu tũigue tũrĩa arathime onayo mũkĩnyitha wĩra hũrĩrai akũrinwo othe rũhĩ rwega ciana cia Ngai. Poder
Asante. Ongererai akurino itorohirwe wega tondu. Ndeko guo na ndirikaga uguo. Tondu Kagema arakiri mukurino na nĩ wega twakĩra ũndũ ũcio na gĩtĩo kĩa igũrũ mũno. Kana atĩ andũ a Ngai. Asante. Chairman, nĩngwendete ndeto ciaku na ngoiga ũrĩ njĩra ũngĩte. Na handũ-inĩ haku tũkinyĩtwo ũgeni nĩ mũnini waku Dada